Wizara ya Ardhi wakiungana pamoja na county government pamoja na idara tofauti za serikali ambazo zinahusika na mambo haya, tumesema tumewapatia miezi tatu waingilie mambo ya Embakasi ranching na wahakikishe ya kwamba wananchi wamepata haki yao. Tariki 30 mweri wa 5 mwaka wa 2018 mutongoria wa bururi ni athanire kurorwa weru na kudino gwa githagathago kiria kigumeire mugunda wa Embakasi ranching kwa ihinda thutha wa makaya maingi kuma kuri ene cia mugunda-ini uyu na kuongereka gwa ikuo kumana na ngahi cia utongoria na wici wa mugunda uyu. Makiria ma mieri 2.5 thutha ucio, Ministry ya migunda bururi-ini iri no nyitaniri na masavi ya mugunda wa Embakasi mihango ya kurora weru ngundu icio ni thiete na mbere. Andu 12,000 makirikia kuhitukio kuheo title ciao hari makiria ma memba 35,000. Tumeweza kuclear watu so far 12,000 title deeds out of 35,000. Hao tayari tumeclear. Hao anytime wanaweza anza kuandikiwa title deed, na wengine wamebaki tunaendelea. Tuko na zingine 16,016 ambapo sasa tunapoongea na ninyi kuna watu on the ground ambao wanaendelea kufanya verification. Au ni ndĩrona hena mwihoko tondu gũgũikara andu na ithuĩ tũrĩ andu na arĩa magatire mũgũnda nĩo maracokerio mũgũnda wao. Tani hũrĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno no Ngai nĩokĩte na thirikari ĩkahutio nĩ Ngai tũcokerio mĩgũnda itũ. No na kuri uguo uheani wa title icio ndũrĩ ũrambĩrĩria thutha wa kũhithũka kuri na ungumania hari kũhĩtũkio kwa marĩtwa kuri arĩa marĩ na ũhoti wa kĩmbeca nĩo marahĩtũkĩrio marĩtwa mao handu ha arĩa magũrĩte migunda tene. Hata ukienda huko kufanywa verification inaenda mpaka mwisho, lakini unaenda unapata ukienda kwa kompyuta na ni lazima ni kama unatumia kifua kwenda huko unapata sio wewe umewekwa, lakini unadanganywa mambo yako yote imefanya nini, imemaliziwa. Kuguria magiro ni gwika ni marehe andu eru a thirikari mathondeke maundu kuma kiambiriria mamenye andu aria mari kuo, kwanza andu aria mari makorona maiga guku maratathi ma girini acio kwanza ona mationago tari andu mendagwo andu aya mena shares aria mendeirio. Hari uthurimi uyu mumemba arabatara kuruta maratathi make na thutha wa mukuhitukio makagirio mutambo-ini wa kompyuta indi rekodi iri ri mabuku-ini tio iri kompyuta-ini amu maritwa mamwe yao matiriho ona thutha wa kuhitukio mabuku-ini. Hari kiria kirathuthurio ni hamwe na maratathi ma mugunda wa Embakasi ranching, maratathi ma gugukũrana, namba ya buroti ya mugunda waku, namba ya mugunda, mavu na ritwa ria wathimire mugunda. No iguciara no ningi no muhaka matwikire andu aria haswa magirire tondu bado aya ni andu aria mamenyerete mitugo eno, kugu ni kuonania gutire kindu kingiuka wega gutekiritwa andu eru. Gukiri uguo munini wa county commissioner mwena wa Embakasi Joseph Mwangi niugite ni ambiririe mutaratara wa kunina ngurubu cia wendia wa migunda niguo kunina ithagathago cia migunda mwena ucio. Tayari nimechukua na ninajua karibu self-help group 250 ambapo wamejiandikisha hapa na kazi yao ni kuenda kuuza mashamba ya watu na kunyakua, na mimi nataka kuambia siku zao zimeisha. Muthenya wa rucio mwandiki mutabariri ministry ya migunda Gideon Mung'aro ni hatanyitwo gugekinya mugunda-ini ucio thutha wa maabitha nene ministry-ini no gucemania muthenya wa ira iguru ria mugunda oro uyu. Maithori ma anyitite mi mugunda-ini wa Embakasi ranching magakwaga kuniara na ihenya thutha wa gukaya migunda iragayanwo kuringana na uhoti wa andu kiumbe wa kimbeca mutaratara-ini mweru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.